Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ona duduisha mwathina na imenya akorone hau ndiye mbere eginyuketie keire matwini igoi mwalie aliadeto na tunua inye mwaragia deto na mutigwika ukialia veru mwaragia na tunua ukialia wedo mwaragia tangano. Muthiete iguru utaterai maya mothe marithi na mukinyokie mucuthireirie iguru mutiganirie ariendeto maragie itheru mwarumirira mwathani wanyu mukimenyaga wega ndiwe mwene ciothe mwithiini wake muthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Emmanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona.
tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri wa thinjiri ndagutia hwaini na ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu mugambo waku ndutaukikaga no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa we uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene na we uyuirwo ni uthamaki we uyuirwo ni thayo ni ndakwinyihiria muno Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie kuri andu mekwamukira iheo cio tungata kuri andu mekwamukira iheo cio rutani kuri andu mekwamukira iheo cio thinjiri na cio hunjia no tungata waku na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio ujirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino Jehova ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno ujirite ni kuri atumia okuohora ni kuri athuri okuohora na ni kuri anake na airitu okuohora ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaũkwo ritwa ria Ngai witu rirotugira ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri we muthinjiri munene ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku na ndakwira ni thengio Ngai ni utindanitie na irio cikaro itiganite no watugomania kigongona-ini giki giaku nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria twirire watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe o kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru Jesu we wohoranaga niwe wiki uhotaga kuohorana we ohonanagia niwe wiki uhotaga kuhonania we urathimanaga niwe wiki uhotaga kurathimana ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku niwe wi wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru ni ndagutia we Ngai wa iguru we munene wa nene we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu uririkanite no kamahotanira na njira nene na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya ndaria utugi waku iguru ria andu aya ndaria unene waku iguru ria andu aya ohora andu aya mirimu-ini mohore ndwari-ini mohore mathina-ini Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo no mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni ndaimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai ni kuri maundu gwika ni kuri na wira ukuruta wigocithie
nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtoorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtooragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtooranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we,
mehokere hinya mweru mehokere utorania mweru mehokere Ngai kigongona kia magutongorio na kureithio ni roho waku mutheru roho ria uratutigire urerire arutwo aku yukia iroho mutheru ndi mutigata ciana cia ngoriai uguo ni uratutigire mututeithia ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno ndagutugiria muno we uikarire gite gio thingu na gio theru Jehova muthamaki wa thamaki hinya waku ni muingi sera micini ya athuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi sera mawira-ini maria marutaga wiki undu ungi mweru sera mabiacara-ini biacara-ini iria marutaga wigocithie thiini wa biacara-ini ici sera meciria-ini ma athuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi wigocithie thiini wa meciria-ini mao mathugunda ma ngoro ciao ni umoi Jehova serera ngoro ici serera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo nĩ thengio Ngai wa igũrũ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo Jehova mũthamaki wa thamaki tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti hinya wohoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya na mwene thayũ ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku wĩoere wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndohora athuri aya makomete kuo ndohora atumia aya makomete kuo ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana ĩno ĩrarĩtie athuri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno wĩke maũndũ manene wĩgocithie Ngai wakwa mwathani wakwa we ũtũũraga muoyo we wĩyonanagia reke ũtorania waku wonekane Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro citũ thamakĩra meciria maitũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ
tutorie ndamathi ino ya murimu, tutorie ndamathi ino ya mirimu, ndamathi ici cia mathina tucitorie ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ndakoinamirira na ndoiga wi mutheru Ngai, na ndoiga uhotani ni waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogacira muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu, wi Ngai uria wikiranaga hinya, wi Ngai uri utugi muingi, wi Ngai uri thayo muingi. Gikeno ni giaku, niwe urekagiriria, utorania ni waku, niwe urekagiriria. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Ni ndakwambararia muno na ndakwinyihiria muno, na ndoiga gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Tutikuhoya ngai cia mbari ithuĩ, tutikoinamirira mihianano ithuĩ, tugutura twambararĩtie Ngai wa iguru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ iguru muno. Tutikoingira ihiko-inĩ cia rume kwa rume, tutikoingira ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tutikoingira ũhoro-inĩ wa mihianano. Niwe twĩrirĩirie Jesu witu gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
mwega mwiroreri witu wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndi haha na gikeno nie Nancy Kuria ngigwitira mahoya maria tukoragwo namo kanitha-ini witu wa Theophilus Church, maria tugakorwo namo mweri uyu ukite, monthly prayers mweri 7, tukirathirwo urathi wa 2026. Ugoka turathimo hamwe na turathirwo hamwe nawe mwiroreri witu. Ngai akurathime ugiuka mwiroreri witu. Amen, amen, amen. Wathania igiri agoka ta moici, ata wa manyu mutikahorie. Thukie ngomwira niguo, hindi igaya kagaya ruo. Tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku giothingu na giotheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngihoya kuhithwo na kurithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguirire tha rucini ruru Ngai ni tondu we niwe unjui makiria ma uria ndiui. Na we niwe Ngai kigongona kia matu-ini uthurite na ukanyamura na ukanjitiriria maguta. Niwe ujaragira metha ino kiroko twi hamwe na athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mugambo waku Ngai. Nie ndire indo ingihota kwikira utahotithitie, ndire indo ingihota kuga Mwathani utandeithitie uria nguga no uria ngwaria. No ndahoya kuhithwo muno niwe Ngai kigongona kia ma. Ndahoya utugi wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku, na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uria urenda mahinda mama marigiririo. Ningukania thino uhoi wa mihianano, ningukania thino mawaganu, ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we. Wahotithia Mwathani ningukena na ningukwira muno, ningukena muno. Ningwenyihia muno Ngai witu kigongona kia matu-ini ukihuthira tu ota kindu giaku kia wira. Njiguirira tho ukihuthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku, no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua, agakurira mawaganu-ini ona mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire. Nindagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Indo citu cia nohwo Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage ugi no tauku no menyo no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteithie. Twiririirie gugaturania nawe miaka itari muthia,
guku thĩ nĩtũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno, no tũrĩkua tũthire, no kĩondu kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikanamĩcirĩ kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ mwathani, ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai, ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ, na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twauiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra Ngai iria ikaiguaga, Ngai cia mĩhianano, Ngai iria ũthũire, Ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we.
we niwe Jehova Jire, we niwe Jehova Nisi, we niwe Jehova Lava, we niwe Jehova Sidikenu, we niwe Jehova El Shaddai, we niwe Jehova Shama. Maritwa mothe makugegania ni maku, na ni ukenaga ukimetwo Ngai wa iguru. We niwe Ngai uria twiriragiria, we niwe tuguturira. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwinyihiria muno muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndakunenehia muno we mwene ugitiri, we mwene thayo, we mwene uhotani, we uyuragwo ni tha no tugi gakinyirira andu aku, tuiguirire tha no tugi waku tukinyirire. Ni wega Jesu kigongona githeru, ni wega Jesu kigongona kia matu-ini, we muthinjiri wa thinjiri, Ngai wakwa munene wa nene, ni ndakunenehia muno Ngai wa iguru, ni ndagutugiria muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno we uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai, we uratoririe gikuo na kwa ngoma, we uratoririe mihianano yothe, ritwa riaku rirotugira, we uturite utoranitie thino, ugatoria Ngai iria itaiguaga na Ngai iria itaragia. Ni ndakunenehia muno Jesu witu, ni ndakwambararia muno muriithi mwega, ni ndakwambararia muno mutheru wa theru, ritwa riaku ni inene na ni riri hinya. Ngiguthaitha witikire gukorwo ri hamwe na ithui, itikira gutwarana hamwe na ithui, itikira gututhikagiriria twakaya, twagwita twitikage, nikio tukuhoyaga ni tondu ni tucokagiria mahoya, na we ni tuiguaga no gatuthikiriria. Ni ithui andu aria umbite na moko maku, ni ithui andu aria ehia mari muhuro wa riua, no ni tukui, ni tukumenyete, na tugatua matua mega na marumu magukurumirira na kuga we niwe Ngai. Twi moko-ini maku Ngai witu, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, tuiguirire tha ni tondu ni uri hoti. Tongoria meciria maitu ariwe, twamatheria na twamamura na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citu Jehova nigetha one ha kuhuruka, twaciamura na mwaki wa Roho Mutheru. Mĩĩrĩ ĩno itu ni hekalu yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tuiguĩrĩre tha Mwathani, nigetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tutongorie maũndũ-inĩ mothe no tutongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tutongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya,
reke kanitha waku wongerereke nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini nitukuwe na nitukumenyete na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku, tukwinyihirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru wi mutheru wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, ritwa riakwa ni Wanjiru wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tukoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Githiri. nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca nĩ mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio, nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩ
makaingatwo na saitani wao amwe. Yesu ni agacoka gũkũ thĩ no kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio gĩako? Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, mũkĩrĩega atĩrĩrĩri bũrũri na mathanwa ma wĩra wa Ngai, mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai na mwena hinya wa Ngai, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Mwathani ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna hinya wa Kristo wa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ na ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ũguo mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wake na njĩra ya mahoya, kũmanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ na gwĩkĩra na hinya. Ngwenda tũhoe na nĩgetha tũingĩre wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, ibuku-inĩ rĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai gũthoma, na nĩ tũgeretie tũkinyĩte Ezekieli 10 inyuĩ, nĩ tũgeretie. Ndĩrataraga ngona tũtirĩ acerere nĩ mahinda na tũtirĩ acerere nĩ mathaa, ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengio. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma harĩa tũrakinyĩrĩra. Twambe tũthome haha hothe chapter 10 yothe na tũingĩre chapter 11, tondũ nĩ tũgũthiĩ tũgĩcoka chapter 10 nĩ tũkũmĩcoka na thutha hanini, na nĩ ũkũmĩ understand wega tũgĩcoka na thutha, tũgĩthiĩ na mbere tũgacoka na thutha tũgathoma raini fulani o ta ũrĩa twathomire kũguũrĩrio, na tũgĩthiĩ tũkĩ understandaga kahora kahora kahora. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njĩke ũguo nĩ tondũ nĩguo ngoragwo ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha andũ makanyita ũhoro wega. No warĩrie ũthome haha igũrũ, ũnyitithanie na raini ya mũico, ũnyitithanie na ya gatagatĩ, na ti kuga ũrĩa wabangĩte ndabangĩte wega, no naguo mũheanĩre wa ũhoro na mũiguĩre nĩ ũkoragwo wĩ tofauti. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ndũnogaga nĩ kũhoywo, ndũnogaga nĩ gwĩtwo, ndũnogaga nĩ gũthaithwo, na ndũnogaga nĩ kwambarario. Ũguo wĩ Ngai ũtanogagio nĩ ithuĩ, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, nĩ ũtũmĩte mũrũguo akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ. Ndũrĩ mwana ũngĩ wa mũmwe tiga Mwathani wa athani. Nĩ thengio nĩ rĩruta rĩa Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩrĩa ũrerutire kana rĩrĩa werutire nĩgetha ũke ũtũhonokie na ũtũkũrie ũkombo-inĩ. Igongona rĩaku nĩ rĩetĩkĩrĩkire.
no kiuga wira no warika no gicoka gitini kionene ukiuma guku thi riu ikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Jesu muthamaki wa thamaki, tutingikinya hari Jehova Jire tutagerete hariwe. Nikio nitwakwenyihiria muno na twaiga wi Ngai, wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Nindakwambararia ni tondu wa tha ciaku irio tuiguireire na igatukinyirira. Nindakwambararia ni tondu wa utugi waku uria tutugite naguo. Nindakwambararia ni tondu wa riri waku uria tuhumbite. Wira-ini waku ni utuhumbite riri. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rironeneha. Nindakunenehia muno muriithi uri uhoti, nindakunenehia muno muriithi uri hinya. Ndagutugiria muno na ndakwambararia muno. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai ti-itherũ uikarĩire gĩtĩ gĩa tha nĩ tondũ wakwa kĩũmbe, na nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda rĩrĩ Mwathani twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 10, na ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire arĩ mũtũteithia. Nĩ atũthomithĩtie, nĩ atũrutĩte na nĩ atũteithĩtie gũtaũkwo nĩ maandĩko maku matheru. Rĩu Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tũkwenda ũtwarane hamwe na ithuĩ, na ũtũhe roho wa kũnyita na gũtaũkwo, na roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Roho wa ma ndũrĩ kĩhĩngĩcano. Ngai wakwa Mwathani wakwa tweiga harĩwe. Tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo gĩaku na tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndeterera gũkuona ũrĩ Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mweri-inĩ wa Januari twambanagĩrĩria tugatwara noro wega wĩ mwĩhokeku, tugakinyania December wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia, wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ mwĩhokeku. We ndũhana mũndũ wa thĩ, wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩ mwĩhokeku. Wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũngegagia. Gatano gaka nĩguo tũragĩgwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũkoragwo namo kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Na thimu ya mahoya maya igakorwo ariko Usher In mwaka wa 2026 maria makanjĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o nginyagia harĩa roho agatũteithia. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ wĩkũ wa itũra rĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Na ithuĩ ta family ya Mũrata wa Ngai TV nĩ tũgakorwo kuo, nĩ ũgoka tũnyitanĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno, nĩ wega nĩ tondũ wa promo ĩyo. Acio nĩ mageretie mũno
na Ngai amarathime na ngamahitha muno thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na Ngai ameke maũndũ mega mena ũtugi wake. Nĩ promo ya mahoya ma Friday monthly prayers marĩa mekũimitĩtwo na njĩra nyingĩ na ndanamwĩra no matingĩhutĩka. Ndũngĩgiria mũndũ ambĩrĩrie biacara yake angĩkorwo wĩ mwendia wa mabuku andĩke mũndũ na akĩambĩrĩrie kwendia mabuku, ndũngĩmũria. So wĩra ũyũ tũrĩte ũguo, na ndũkanarakarĩre mũndũ. Ona ũngĩkorwo wendagia thimiti na mwandĩkwo waku wa wĩra nake nĩ ambĩrĩria kũiga thimiti ciake 5, ndũkanamũrie. Ũguo wĩra ũyũ tũrĩte ũguo nĩ mũtiganĩro. Twĩna mahoya macio mweri 7 no rũciũ, na Ngai nĩ atũteithĩtie tondũ tũrorete kwa Ashain mwaka wa 2026. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ waguo. Gũtirĩ ũndũ Ngai ahithĩte ndundu ũhoro wa mwaka wa 2026. Na nĩ njũĩ nĩ ngũteithio nĩ Ngai na hote kũmũbangĩra maũndũ maingĩ marĩa Roho wa Ngai ekũndeithia, na marĩa Ngai witũ ekũhotanĩra. Nĩ wega nĩ tondũ messages mũrandũmĩra na inyuĩ rĩngĩ nĩ mũnjigaga igũrũ. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ akwĩrĩte atĩ you look sharp. Ũguo nĩ kwĩrwo atĩa? Andũ a Ngai ithuĩ timwĩraga gathũngũ nĩ gagũka. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũkĩharĩrĩria gũka mũthenya ũcio wa mweri 7 na no rũciũ, na program ya kũrĩa tũkũingĩra ndĩ nayo. Nĩ makagio nĩ Ngai na ndona kĩndũ kĩega ta gũtwarana na Ngai. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩega ta gũtwarana na mũrĩithi mwega. Ndakwĩra na ũnjĩtĩkie, thiri ciothe cia 2026 ndĩ nacio, na kũrĩa guothe ngũmwĩra tũgere, na ndingĩtangatha mbere. Kĩandũ mambe meaungũrũrũke moige happy new year, ithuĩ twĩbange na mahoya, twĩyarĩre na mahoya, na tũtigũikara tũtegereire ũrĩa andũ mekuga kana mwaka ũkwĩrwo nĩ wakĩ. Kei tũhande mbeũ njega ya kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime nĩ tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra meciria maya, mũkanyitĩrĩra ngoro ĩno, ona mwĩrĩ ũyũ mũkaũnyitĩrĩra, mũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya magegania, na mwĩkaga ũguo mũkenete mũteithĩtio nĩ Ngai. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩhĩtĩte na nĩ mwĩhĩtwa wa wĩra wa ũtugi wa Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndigũthika nake,
ndigũthika iritu mwaka wa 2026 na Ngai atuteithie na tuhotanire na ndigũthika athuri na atumia ona ciana nyinyi. Ngai tuiguĩrĩre tha. Ũguo nĩ tũthaithe Ngai atuigue na atũthikĩrĩrie. Either wĩ bũrũri-inĩ wa nanja kana wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. He hĩndĩ ndamwĩrire mĩberethi ĩrĩa ĩrenda kũiyũrio thakame nĩ mĩarie mũno na nĩ mĩnene mũno, na nĩ tũhotete Ngai agatũteithia tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na tũgathoma kiugo kĩa Ngai na Ngai witũ akonekana. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ na ngera Ngai nĩ mwagĩrĩru. Mĩtambo itũ ndĩnagĩra ũmũthĩ na ndĩrakwĩrire ti kũrĩhwo ĩtarĩ mĩrĩhe, andũ matikae kũingĩria njambio kana gwĩciria atĩ rĩu angatĩa nĩ mĩrĩhe, no hena wĩra wa configuration ũtanarĩkĩrĩra ũmũthĩ na nĩ ũkarĩkĩrĩra rũciũ. Ũguo andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai, ti kũndũ guothe taranyita. Mwena wa Nyandundo nĩ tũranyita Mũrata wa Ngai wega, Nyeri nĩ tũranyita, Murang'a nĩ tũranyita, Nairobi area nĩyo ĩrathondekwo nĩgetha tume mwena-inĩ wa Signet tũingĩre mwena-inĩ wa Pang. No mwena wa Nyandundo tũkuĩte Nyandundo yothe na twĩ mwena wa Signet, na ona kuo nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Ngai atũteithie na tũhotithie na twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩetha wagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ĩkĩra tũmaĩ rĩu nawe na ũtukanie tũhehu na tũhiũ, watukania tũhehu na tũhiũ tũtikũheha mũno na tũtikũhiũha mũno, tondũ tũindo tũhehu ti tũũru. No ũmenyere mũndũ tikae gũkũrwaria homa. No iwe nĩ nanyua tũindo tũhehu hanini, no ndĩkĩmwĩraga inyuĩ mũtigakĩgerekanie nani. Bwana asifiwe sana. Matũ maku, maitho maku, matũ maku reke maigue Jehova, maitho maku reke meyonere ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku reke rwambararie Ngai na ti gwĩtigĩra mũndũ kana ũinamĩrĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tua matua mega na maru, matua gũtuĩka njamba ũgatuĩka njambaki, no kũũmĩrĩria mathĩna marĩa makĩrĩ kuo, maruo ona motongo kũũmĩrĩria. Nĩngwendaga tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 10, na tũtanathoma thĩinĩ wa Ezekieli 10 nĩngwendaga gũgũcokia thĩinĩ wa Ezekieli 1 hanini, na nĩnjũĩ nĩũkũnjĩtĩkĩria. Ezekieli 1 laini ya mbere. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũrĩa tũhunjagia, Ngai mwene kiugo gĩkĩ na nĩagĩtĩĩte, maroiga atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka, na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai.
tareke ituganire hamwe o haria mundu ari na agikorwo ni kuithitio ni Ngai kwanirira na we wiki wanirira kondo gukiria ciana tondu ni uhoro muritu uria turorete kwaria mwaka-ini wa 2026 na nikenda bagucokia na thutha na ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe ibuku ria Ezekieli turithome. Ni munabii wa Ngai na ndakwira atiriri matu maku leke maigue Ngai, maitho maku leke mone hinya na utugi wa Ngai, rurimi rwaku leke rugoce Jehova. Ndaria uhoro wa indo ithatu iria itumaga mundu atuike mundu. Ndaria uhoro wa matu maku ureke maigue Jehova, maitho maku ureke mone hinya na utugi wa Ngai, rurimi rwaku leke rwarie o rugoco rwa mwathani witu Jesu Kristo. Okorwo wi hau ukienda kiugo kiria twathomire sari ni kineneheire andu muno na ni kiega tondu Ngai amurathime tondu maikaraga metereire maundu maria meru meguka, maundu maria maraturenda, bara iria ciikuo riera-ini. Riu reke itume hau tondu twakiumire ho muthenya wa Sunday na Ngai amurathime andu aria othe makomentaga na andu aria othe manjiraga. Ni kuri andu moigaga kiugo kiu ni ndigithomete no ndiragitaukitwo na njira iyo. Ni kuri andu angi moiga exactly hau no ho ngithomaga. Ni kuri andu matacindagwo na andu acio tukirio nao githaka-ini giki kia baba. Ni kuri mundu ungikwira ni ndaigua kiugo ta kiu na ni ndakena. Ni kuri andu maragia mana, kuri andu maragia maheni na kiugo giki, na kuri ungi ugukwira ndakwirire ndukanoige ugu ati exactly giki nokio twathomeirwo Sunday. Kwi hindi andu mareka mutugo kauge makania mitambo-ini gitiaragio na dimension iyo mwariirio Sunday kwanyu. Ona ingikiaria haha your bishop akioya thi gukiaria ndangikiaria uria ndaria, ni ekugia na revelation yake ya mwanya, ni akorwo ringi nditaditu ona gukira ria ngwaritie nayo. Uguo aria baba muri ahoro na iritu baba muri ega ona ciana cia ngenge. Tathikiriria ithiini ibuku ria Ezekieli imwe haria twambiriirie ibuku ria Ezekieli uria riroiga atiriri, mwaka wa 30 o mweri wa 4 muthenya wa 5 wa mweri ucio riria ndari o kuu gukuhi na ruwi rwa Kebari twi hamwe na andu aria matahitwo ri iguru rikiemuka iguru rikiemuka na ni ngikiona cioneki cia Ngai. Nigetha tuhote kwihaririria bara na rugendo rwa kwambiriria Januari 1 2026 nginya December 31 2026 no nginya gukorwo kwina cioneki cia Ngai. No nginya tutongorio ni iroto cia Ngai. Na iguru niriemukaga na nguhithuririe hithu imwe haria waririo ni Ngai uri kana haria waragirio ni Ngai uri hatue kigongona. Ndagika-ini iyo mandiko thiini wa ibuku ria kiambiriria moigaga haria Jakubu akomire akioya ihiga akiritua muto agitira iguru rikihinguka akiona ngathi ya Ngai yumite iguru igaturuma thi akiona araika Ngai makambataga magikurukaga araika Ngai makambataga magikurukaga. Bwana asifiwe sana.
hari uri ekire na handu hau akihamura ihiga riu akiriitiriria nginya maguta handu haria wonagira cioneki cia Ngai tondu ni tuthambitie mariri maitu ni njui ni muthambitie mariri manyu ariu na ithe witu handu hau hamure tondu niho harabatarania hakorwo he hatheru nigetha hote gutaukwo ni uru uri uri mbere ni wega uri mbere ni maundu maria mari mbere na bara iria iroka ni more spiritual tutingihota gucirwa na mwiri na thakame tutingihota gucirwa na mwiri na thakame ariu na ithe witu uguo tondu Ngai ni ahaririirie nginya mariri maitu akareka turotere kuo no titugianire kuo na spiritual husband na spiritual wife titugianire kuo na njira ya umaraya no tharia na waganu wa mithemba yothe wa masturbation na pornography menya riu ni iganjo riaku ria kiroho nigetha Ngai akwaririe na agutaririe no nyite rugendo uria rutarie na uria ruhana. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ ndirakwĩrire tutikuga ni urathi kana ni unabii ndakwĩrire ni kwaria tukwaria tondu andu ni mariirio aingi na riu ni gutaraniria tugutaraniria andu ni marotete aingi na andu ni monetio cioneki aingi ndingĩingĩra mũgarũ na kiugo gĩkĩ nyingĩraga mũgarũ na uge wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũguo nĩ ihinda ndĩrenda gũkũharĩrĩria na wĩharĩrĩrie na ũharĩrĩke andũ arĩa marateng'era matiteng'eraga na thuti na tai andũ arĩa marathaka mũbira ndũngĩmona magĩthaka mũbira na buti kana na safari boot kana na sharpshooter nĩ makoragwo maharĩrĩirio uniform yao nĩ bũrũri wako o mũndũ wakwao na nĩ makoragwo makĩmenya ithaa rĩa kũingĩra kĩharo ona ithaa rĩa kumĩra no moĩ mangĩkĩaga kũirana mũno makĩria ndagĩka iria makĩongagĩrĩrwo ndiũĩ kana no ciongagĩrĩrwo kana tuongagĩrĩrwo twĩ thukuru ũguo mũndũ ũcio nĩ akoragwo akĩharĩrĩria na eharĩrĩirie wega tĩ kwĩna mũthako wa mũbira ngathiĩ gũthaka mũthenya mũna na ngathiĩ bũrũri mũna kĩharo kĩna ũguo na akiuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana ona akiuma bũrũri-inĩ wakwa nĩ akoragwo harĩrĩkĩte wega magĩthiĩ bara no mathiĩ kana magĩthiĩ mĩthako no magĩthiĩ na thuti na tai no mathiĩ mehumbĩte na mũndũ ekwenda no kĩharo nĩ kĩrĩ watho wakĩo angĩkorwo kĩharo nĩ kĩrĩ watho wakĩo rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma gĩtanda gĩaku kĩage watho wakĩo gĩtikĩgĩe watho wakĩo ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria mwaka wa 2026 kũrĩ andũ matekũrĩra rĩngĩ na kũrĩ andũ mekwambĩrĩria maithori na ũnyite wega kũrĩ andũ mategũkaya rĩngĩ na kũrĩ andũ mekwambĩrĩria gũkaya na ũthikĩrĩrie wega kũrĩ andũ megũkaya na kũrĩ andũ megũkena mũndũ gwĩtwo Ezekieli nĩ kuona onire igũrũ rĩkĩemũka
na cioneki iria onire na maitho make nĩ cioneki cia Ngai. Maũndũ marĩa onire na maitho make nĩ maũndũ ma ũngai. Rũgendo rwa Ezekieli kuma Ezekieli 1 ari na arĩ ithe witũ nginya harĩa ibuku rĩrĩ rĩkinyĩte nĩgetha rĩnyitane na our friend haha gwĩtwo Daniel. Ezekiel 48 na 48 nĩ ndaihu tondũ ikinyĩte 35 nene na nene nĩtũmĩthomete. Rũgendo rũrũ ti rũgendo rũhũthũ, ũguo ambire kuona igũrũ rĩemũkĩte akĩona cioneki cia Ngai, na o chapter nĩ koragwo na ũrutani wayo na nĩ akoragwo na ũrĩa atarĩirie, nĩ akoragwo na ũrĩa arutanĩte tondũ maũndũ marĩa onire nĩ ma ũngai. Ona ithuĩ matũ maitũ tũngĩmahingũra tũigue mũgambo wa Ngai, maitho maitũ tuone cioneki cia Ngai, nĩ tũgũthiĩ chapter nyingĩ gũkĩra Ezekiel ciathiĩte 48. Nĩ tũgũthiĩ chapter nyingĩ gũkĩra Jeremia, to Jeremia nĩ akinyĩte 50 kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ chapter nyingĩ gũkĩra Isaia, tondũ nĩ gĩtĩna gwa gĩtĩna, nĩ itĩna gwa itĩna. Tiganio rũrũ warũrĩire mũndũ gwĩtwo Johana, na ndirenda kũruta mahĩtia, nĩ nyonaga kũguũrĩrio nĩ njariĩ gũkĩra maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ rũgendo rwa mũndũ kũhũma na ndatengeretio, ndiũĩ kana nĩ tũgũtwarana na inyuĩ. Nĩ rũgendo rwa mũndũ kũhũma no ndũrĩ mũtengerie. Nĩ rũgendo rwa mũndũ kũnoga na ndũrĩ gũcimba ũracimba. Nĩ rũgendo rwa mũndũ kũguoyohio no gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgera ngero tiga gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, harĩa tũkũherwo cioneki cia Ngai na harĩa tũhereirwo cioneki cia Ngai, nĩ wega kũmũthagathaga na kũmwĩra, na nĩ wega kũharĩrĩria ngoro yaku, nĩ wega kũharĩrĩria matũ maku na maitho maku na rũrĩmĩ rwaku. Kiumia gĩkĩ nĩ njarĩtie na andũ mũno ũhoro wa spiritual husband na spiritual wife, na kuma rĩrĩa twatheririe itanda ndĩna rĩngĩ mũno marutĩte ũira na magetĩkĩra na magakorwo nĩ akũre ũndũ-inĩ ũcio. Through kũigua, through kũmenya na through gũtaũkwo. Through kũigua, ũkaigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Through kuona na through kwaria ũgataũkwo, ũkarĩria hau ũkomaga. Na Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ, harĩa Ngai igũrũ rĩkwĩmũkĩra tũrĩ, tũmũthikĩrĩrie mũno na tũmwathĩkĩre na tũhatue hatheru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ tũratwarana
Uguo cioneki cia Ngai nĩ nyingĩ na nĩ ikuoneka. Na Ngai witũ nĩ egũgũtaara kũgerera kiugo-inĩ gĩake na kũgerera ũhoti-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema Ngai. Ezekieli hau hakuhĩ na rũĩ rwa Kebari narĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matahĩtwo. Andũ aya mationire, no Ezekieli akĩona, tondũ maitho make marĩ na Ngai, matũ make marĩ na Ngai, akĩona igũrũ rĩamũka gatagatĩ-inĩ ka andũ. Ũguo no ũheo ndũmĩrĩri ya Ngai wĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ. Akĩona igũrũ rĩamũka, akĩona cioneki cia Ngai. Rĩngĩ mũgambo nĩ ũkaga matũ-inĩ makwa na Ngai akagũrĩria maũndũ mekũraihu mũno, na mangĩ nĩ hĩndĩ marahinga mũkĩonagĩra. Ngoria Ngai, ndĩ wothe gũkorwo ngĩona maũndũ maya, ndĩ wothe gũkorwo kĩnjarĩrio, nĩ batiĩ gũkorwo kĩhotanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka harĩa ũrĩ, menya cioneki cia Ngai nĩ ũgũciona. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo ũhoti. Kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkanoige ndũrĩ na ũhoti, tondũ tiwe nĩ Ngai. Kiugo-inĩ gĩkĩ ndingiuga ndirĩ na ũhoti, tondũ ti niĩ mwene ũhoti, nĩ Ngai. Tondũ wahota kũgererio kũrĩa ũgũtuĩkania uge niĩ ndirĩ na ũhoti ũcio, he ciugo ingĩ gũkania kwaria cioneki-inĩ kana iroto-inĩ, ndũkanoige ndingĩhota kana ndirĩ na ũhoti, tondũ tiwe mwene cioneki, nĩ Ngai. Tiwe mwene gũtorania, nĩ Ngai. He hĩndĩ mũndũ ahũmaga atarĩ mũteng'erie, nĩguo ndakwĩra, nginya ũhũmũkage. Menya ũhoti ti waku, nĩ wa Ngai. Menya hinya ti waku, nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũma ũtaũkwo nĩ ciugo ici. Menya ũhoti ti waku we, nĩ wa Ngai. Menya hinya ti waku we, nĩ wa Ngai. Nĩ we wĩ hau ũigue na ũnyite. Ona nĩgetha ũkinyie mĩaka ĩyo ũkinyĩtie 60, 70, 80, ũhoti ti waku, nĩ wa Ngai. Ona wĩna mĩaka mĩnyinyi, ũhoti ti waku, nĩ wa Ngai. Ithuĩ tũtingĩhota, no Ngai witũ nĩ ahotaga. Igũrũ nĩ rĩkwĩmuka igũrũ rĩaku, tondũ Ngai ena bata na mũtũrĩre waku. Na cioneki iria kuona nĩ cioneki cia Ngai, ta ici cionirwo nĩ mũrũ wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli.
na ikimutwara makinya maingĩ mũno nĩ wona ikinyĩte chapter cigana. No ũhoro ũcio ũkĩmwagĩrĩra. No ũrutani ũrĩa arutĩtwo nĩ cioneki ici cia Ngai, kiugo kĩa Ngai, Roho Mũtheru wa Ngai agatoranĩrio. Onawe nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ Ngai twaririe ũhoro wayo, o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ezekieli, na tũkĩaria mũno mũno ũhoro wa Ngai ĩyo. Yainamagĩrĩrwo mũno mũno nĩ andũ. Ngai etagwo Tamuzu thĩinĩ wa Ezekieli 8. Ngai ĩno nĩ ĩgũka thĩinĩ wa kĩoneki-inĩ gĩaku ta ĩhonoku, ĩtuĩte mũraika wa ũtheri. Ĩtuĩte mũraika wa ũhoreri. Na nĩ ngũgũthomera kuma thĩinĩ wa Ezekieli 8 kwambĩrĩria 13. Tathikĩrĩria ũigue, tondũ igũkorwo ĩgerete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tamuzu nĩ roho wa diviners, na nĩ twaririe ũhoro wake na njĩra nditũ mũno, na ngwĩciria nĩ ũkũririkana tũgĩthoma Ezekieli 8. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 13, Ezekiel chapter 8 verse 13. Ĩno nĩyo Ngai ĩrĩa kũhingĩca andũ aingĩ mũno, ona itanda ciao ciĩtherie. Bwana asifiwe sana. Tondũ ĩrũngiĩ mũrango-inĩ wa hekalu, ĩrũngiĩ mũrango-inĩ wa kĩgongona. Na rĩu tondũ wĩ mũtarĩrie nĩ cioneki cia Ngai, wĩmenyerere mũno, wĩmenyerere mũno. We mũthuri ũyũ, we mũtumia, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, wĩmenyerere mũno. Tareke tũigue Ezekieli 8 kwambĩrĩria 13. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thaahu makĩria marĩa mekaga. He roho wĩhithĩte, na roho ũyũ ndũtaũkĩkaga, na nĩ roho mũũru. Roho ũyũ no ũhote kũhĩngĩca andũ meciria na kuoha andũ meciria. Roho wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Na nĩguo tũmaga wone ũrageria kuma handũ na ndũngĩhota, tondũ nĩ wohirwo nĩ kĩgongona gĩa Tamuzu. Na nĩ ũkũigua nĩ makoragwo na kĩo gĩkĩ mũno. Haya, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini. Na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Ngai ya mũndũ wa nja nĩ hotaga kuoha arũme meciria raithi. No ngĩona mũndũ mũrũme ũtarataũkwo nĩ Ngai ya mũndũ wa nja, ndarĩ Ngai-inĩ. Mũndũrũme arĩ mũhano wa Ngai ũbatiĩ gũtaũkwo nĩ nginya Ngai ĩrĩa ĩ rwara-inĩ rwa mũndũ wa nja. Wagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo nginya nĩ wara wake. Wagĩrĩirwo nĩ gũtaũkwo nginya nĩ ũhinga wake na maheni make.
na ningukugwetera andu anja aria manahuthira roho uyu wa Tamuzu makahingisa athamaki. King Suleiman wa mbere, Bwana asifiwe sana. Makahingisa Samson ena hinya muingi no karu muingi tondu roho wa wara wa Tamuzu uri thiini muno. Bwana asifiwe sana. Na ngai ino ya mundu wanja wa Tamuzu iriraga maithori. Uguo ta mundu akirira maithori ukona he mundu ucio ni muhonoku, ni muhoi ngai muno. Ngai witu ni atuigwirire tha. Na wi mundu murume ni ubati ni gutaukagwo ni ngai iria i thiini wa mundu wanja o wothe wi kigongona-ini. Ngikondwo atauko wena kusimu mwe hamwe nigukwira kwihinda Samson yakanagio na akaigua, ni kwihinda akanirio na ndaiguire, gikuo gikioneka, guthira gukioneka. Mandiko matheru ma Ngai witu maroiga atiriri, hindi iyo akindwara murango-ini wa kihingo kia nyumba ya Jehova uria warorete gathigathini, na atiri ugai ameni, hagikorwo haikarite andu anja makirira ni undu wa Tamuzu. Na nitwathomire uhoro wa Ngai witagwo Tamuzu. Makono maikarite makirira. Ngai witu ni mwihokeku. Liria bara ya sasire hari Muisiraeli ya kuhatiririo ya kuhinyiririo, Musa ari ithanjĩ-inĩ, ihinda ria kugimara ria kinya na metaũkwo, Musa agikorwo ni atuĩka njamba. Riu metagĩrĩrwo mundu wa kumera gutha niwe wi hakuhi, na rikorwo wataũkwo uge ameni. Tathikiriria wigue thiini wa raini ya 15 Ezekieli 8, na twambirira na Ezekieli 1 uhoro wa cioneki cia Ngai. Libra kurehe kiria kingigiria kiraniro giaku na Ngai kihinge, tondu roho uyu wa Tamuzu ni wihithite muno. Na Ngai ino ya Tamuzu ni kuharagiria kanitha-ini iria mbeca ciaku ikanina, nekoragwo i thiini wa mundu wanja. Bwana asifiwe sana. Na ni ndigutariria maundu me hitho-ini muno. Kiria gitumaga andu mathinire kanitha-ini handu ha kwambararira kanitha-ini. Mutungatiri wanyu wa mundurume akiwa na roho ya umama hamtatoboa. Nake mutungatiri wanyu wa mutumia angikorwo na roho wa ubaba wa kwenda gwathana hamtatoboa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanire, na Ngai atuhe matu ma kuigua na tutaũkwo. Ndiũĩ kana ni wanyita. Hĩndĩ ĩmwe tũratũnganire na MP maigana ũna manjĩtĩte handũ, andũ me wabici ti andũ ahote, nĩ andũ mahotanĩte.
turakĩaragia maũndũ marĩa marendaga twarie marĩa mararĩ thĩinĩ wa maroho-inĩ mao na guo ndĩramerire maũndũ macio mũranjĩra me thĩinĩ wa roho-inĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa ndĩramerire nĩ maũndũ mahũthũ mũno. Nĩ ndaigua, nĩ ndanyita, nĩ ngwĩciria. Bwana asifiwe sana. Twĩ hau rĩ, tũirio tũrĩa mararĩte na tũrĩa tũrarĩte rĩ, ndĩroiga nĩ ngũrĩha. Tũtirarĩte more than tũbeca tũnini hau ũguo 2,300. Maranjũria, what? Ũngĩrĩha atĩa? Ndamera nĩ ngũrĩha. Ndĩretia mbirũ na ndĩrarĩha. Maranjĩra tũtirĩ tuona atungatĩri magĩtĩkĩra kũtũrĩhĩra cai. Nĩ tũrĩhe cai na tũmahe tigiti. Ndĩrakira ndĩramenya ndingĩhũra kanitha wa Mwathani hau. No nĩ gũkũbatara ũrutani. Tondũ nĩ roho wa umama wĩhithĩte thĩinĩ wa atungatĩri arũme marenda kũheo. Kama mwanaume. Hau nĩho nyuma. Mahanjĩra nĩ twamaka. Ũgatũrĩhĩra cai. Na nĩ ithuĩ aheshimiwa. Ndamani kwa jade mũheshimu kũmũkĩra. Tondũ niĩ gĩtĩ gĩakwa ti kĩa mĩaka ĩyo yanyu 5. Nĩ nginya ngoima thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũkoragwo wĩhithĩte mũndũ agetua ũrĩa atarĩ. Na roho ũcio ndũkawĩtĩkĩrie mwaka wa 2026. Ikara ũrĩa ũrĩ. Tondũ igũrũ nĩrĩamũkĩte nĩ tondũ waku. Nĩ ũkuona cioneki cia Ngai na nĩ nyonete cioneki cia Ngai. Ũrĩa ũngĩ nĩonete cioneki cia Ngai. Mwĩharĩriei ariũ na ithe witũ. Nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Atungatĩri tigai kwĩneana. Atĩ no gĩthiĩ kwa mũmbunge wakwa nyũra expect ya kũhe fare na irigũ rĩa gũthiĩ kũrĩo nĩ mwana. Naga gũkũhe kĩndũ ũgathiĩ ũrakarĩte. Kumbuka hata hao ni binadamu. Mareciragia nguma hau ndĩmatigĩre mbirũ. Ndamera hapana, mimi nitalipa. Anoko ninyi mũgwĩtanĩte mũcemanio, hathara nĩ mwandwara. No nĩndarũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ wa kĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova. Haha nĩho Tamuzu arũgamĩtio. Roho wa Tamuzu nĩ ũgũka nginya gĩtanda-inĩ gĩaku. Ũguo theria gĩtanda gĩaku. Na uache kuwa mtu wa kuyumbayumba. Rũgama wega na ndũkainamĩrĩre mũndũ ona ũrĩkũ. Na ndũgetigĩre mũndũ. Roho wa guoya nĩ wa Saitani. Ũguo akorwo nĩ wĩtigagĩra we na Saitani mwĩ hamwe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ njamba ĩrĩ ũrũme na nĩwe nyumĩte thutha. Nĩwe nyendete, nĩwe njaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Atĩ na atĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ. Ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Tiga rĩu aya maraita maithori. Nĩ ũkuona maũndũ methahu ma gũconorithia Ngai. Nĩ ũkuona ihiko cia arũme kwa arũme. Nĩ ũkuona ihiko cia atumia gwa atumia.
Nyukuona athuri na atumia na anake na airĩtu makĩrorera pornography no magĩka masturbation, maũndũ mangĩ me thahu manene gũkĩra macio. Na ndũkareke maũndũ macio mekĩrwo gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũrakoma. Na wako nĩ ũiguaga ũnjigure. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ marĩa marĩ thahu no kuongerereka marongerereka. Theria harĩa ũraikara no reke igũrũ rĩemũke nĩ tondũ waku wĩ hau. Nigetha ũtarĩrio na nigetha ũthagathagwo makinya marĩa ũgũkinya ta marĩa Ezekieli athiĩte agĩtaragĩrio, mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ, mũrũ wa mũndũ. Etetwo mũrũ wa mũndũ maita maingĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. No ũyũ Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arotwarana hamwe na ithuĩ. Na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo menyerere roho ũyũ rũgendo-inĩ rũrĩa tũrorete kwambĩrĩria. Ũmenyerere roho ũyũ wa Tamuzu. Ino spirit ya Tamuzu umemenyerere. Na ndukae komerera tondu nĩ ĩrarĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ. Wĩrute thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũmĩrũmĩrĩra tondu nĩ ĩrarũmĩrĩrwo nĩ arĩa angĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Ĩyo ĩtagwo mĩnoga. Nĩ tũgwĩciria na nĩ tũgwĩtĩkanĩria ũrĩa tũgwĩka tugĩrĩrie Ngai ĩno ya Tamuzu. Ino tumite andũ anja mahũgũye no kũrĩra mararĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ wakindakindĩra ũhoro wa Ngai ĩno ya Tamuzu. Nĩ wambĩrĩria kwĩharĩrĩria wega na gũtaũkwo na kũingĩra kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2026. Githĩ mũtiorotetwo mũno mũtikarute magongona ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka? Nĩ thĩna waku. Tamuzu akũhũthĩria wĩra nĩ haku. Wenda kũhũthĩrio wĩra nĩ Ngai ĩno ya Tamuzu nĩ gũkũhũthĩria. Ingĩrai Google-inĩ mũgoogle mũke mũgerie gũ-challenge kiugo gĩkĩ. Hallelujah. I'm ready. No ngĩigua ngĩkwĩra ndĩrende ũkamenya ndĩrende. Na ndikuaga matharaita ma mĩguĩ, ndikuaga matharaita ma mĩcinga, ndikuaga matharaita ma matimũ. Itharaita rĩakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Itegwĩka research ya thĩ. Tũkũingĩra ibuku-inĩ ritũ thĩinĩ wa Ezekieli 10. Tũrakinyĩtie harĩa 17. Na ngwĩciria nĩ twanyita
Ndona harĩ mũndũ waria kaũndũ karoigĩte atĩrĩrĩ, ona rĩu ĩhingĩte aingĩ mũno, Ngai iguatha. Haya, Waithĩra akoiga, Wanjora akoiga, ona Daudi Ngai ĩno ya Tamusu nĩ yamũgucagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Ezekieli 10 na ngwendaga twambĩrĩrie ha kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ndĩkie haha hothe, tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 11 nĩ tũrĩcokaga na thutha haha o karaini gwa karaini harĩa twahotithio na harĩa twateithio, tondũ tũkũmĩcokera kũndũ kũingĩ mũno ĩno. Na rĩu angĩkorwo nĩ tũkũmĩcokera, nĩ tũkũmĩcokera. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko matheru ma Ngai witũ, Ngai ũrĩa twendete, maroiga atĩrĩ, Ngai ũrĩa ũhete kiugo gĩkĩ gĩtĩo. Rũciũ wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya, atĩ Ngai nĩ ahete kiugo gĩkĩ gĩtĩo, atĩ na nĩ kĩnene o take, onake nĩ mũnene ta kiugo gĩake. Ũyũ Ngai akĩrĩ, gĩkĩ kiugo kĩrĩ kĩa magegania muona tũgĩthoma. Ũguo nĩ Ngai tũrathoma ũhoro wake. Na ona gwĩtĩkĩrio tũgĩthome rũgano rwa Ngai rĩ, na ũhoro wake rĩ, na kiugo kĩrĩa endete na kĩrĩa ahete gĩtĩo gwĩtĩkĩrio tũthome rĩ, inyuĩ mũtirona hau hena ki? Hau hena macabi ma gũtũhingũrĩra ũthamaki-inĩ wa Baba. Na hĩndĩ ĩrĩa marũgamaga magũrũ, onamo makarũgama. Na rĩrĩa mambata na igũrũ, onamo magũrũ makambatania namo. Nĩ gũkorwo roho wa muoyo warĩ thĩinĩ wamo. Haha nĩ tũrathomire na tũraigua ũhoro wa roho ũyũ wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Teke tuikire laini ya 18 ndikanto iko twakĩrĩkia. Naguo riri wa Jehova ũgĩcoka ũkiuma igũrũ rĩa hingĩro ya mũromo wa nyũmba ĩyo, ũkĩrũgama igũrũ rĩa akerubi. Riri wa Jehova harĩ harĩa warũgamĩire. Na riri wa Ngai nduonekaga ũguo harĩ na Ithe witũ. Hallelujah. Atĩ naguo riri wa Jehova ũgĩcoka ũkiuma igũrũ rĩa hingĩro ya mũromo wa nyũmba ĩyo, ũkĩrũgama igũrũ rĩa akerubi. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndathikĩrĩria ũigue. Nao akerubi makĩambararia mathagu mao na igũrũ, makĩambata na igũrũ moime thĩ. Ngĩmeyonagĩra na maitho makwa rĩrĩa moimagarire. Namo magũrũ matwaranaga nao me mĩena-inĩ yao, nao makĩrũgama mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩa mwena wa irathĩro wa nyũmba ya Jehova. Nĩkĩo ndakwona gũkũ thutha nĩ tũgũcoka na rĩrĩ ibuku rĩgũtũcokia nginya kũguo, rĩgũtũcokia kũndũ kwariĩ. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli warĩ o kũu igũrũ rĩao. No igua nĩ riri ũrĩkũ ũratarĩrio? Atĩ naguo riri, haha ũnyite mũno, ona itegũtinda ngĩongerera ũndũ ũngĩ, riri wa Ngai, reke njuge Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, Ngai wa Isiraeli warĩ o kũu igũrũ rĩao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
riri wa Ngai wa Isiraeli wari oku iguru riao. Thikiriria uigwe laini ya 20. Kiu no kio kiumbe kiri muoyo kiria ndonete ki muhuro wa Ngai kimuhuro wa Ngai wa Isiraeli riria ndari oku gukuhi na rũĩ rwa Kebari nikio gucoketie na haha na ngikimenya ati nio akerubi. Mwathani arogocwo. Na umwe ari na mothio mana. Ni ukuririkana mothio, tukiaria uhoro wa mothio. Hari uthio wa mukerubi niguo turathomire, hari uthio wa mundu, hari uthio wa muruthi, na hari uthio wa nyamu iriku ingi. Ni mwariganiro ta njokeria ihaha ni nderutaniria ndamira ithatu. Nao o umwe ari na mothio mana, ona ningi o umwe ari na mathagu mana, ningi mari na moko o ta ma mundu o hau rungu rwa mathagu macio mao. Bwana asifiwe sana. Nao hau horo wa muhianire wa mothio mao ri no mo macio ndonete riria ndari o kuu gukuhi rũĩ rwa Kebari. Stanley wa Njeri ni acokia mena Sara wanja ni moiga ni nderi. Ngai amurathime. Nao o umwe ari na mothio mana, ona ningi o umwe ari na mathagu mana, ningi mari na moko o ta ma mundu o hau rungu rwa mathagu macio mao. Rungu rwa mathagu na haha ari hako hena moko. Tathikiriria uigwe. Naho hau horo wa muhianire wa mothio mao ri no mo macio ndonete riria ndari o kuu gukuhi na rũĩ rũu rwa Kebari. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo muhianire wao watarie na noguo mahanaga o ene. Na othe o umwe mathiaga na mbere marũngĩrĩirie. No menya ha mandiko magate handu twathomete tukaigua atĩ thĩinĩ wa Ezekiel 1 ati maguru make mati ongo kuguru kwihandite ta ngirathi ino kuma thutha nginya mbere kurathi uguo straight gutingĩyuna uguo kana uguo. Ongo kuguru ni kwihandite uguo ta haha hena joint, haha hena joint na haha hena joint. Kuguru kwihanda uguo gutireyuna joint ici titoria kuguru guku gwitu guthia guikagio mbere irurike yuna. Bwana asifiwe sana. Amen. Mathia marũngĩrĩirie tari gukurutithio marakurutithio tore ungikururia metha teno tondiri na joint cia kwiyuna. Kiumbe kiu kia riu. Hallelujah. Kei tuhoe. Ngai niwe kiugo giki. Na kiugo giki niwe Ngai. Nitwagutia. Tuhio tauku wa kiugo giki. Kugerera roho-ini mutheru uria ratutigeire. Uratwirire ndugututiga ta ciana cia ndigwa. Ati ndwitutiga ta ciana cia ngoriai na nima uguo niguo wekire. Ritwa ria Ngai uyu rironeneha. Ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aria mari na ruo na wira waku leke iguru ria mukene tondu wao. Mone maundu maria mahithe me hitho-ini na mataukwo ni maundu maria me thahu na mataukwo ni Ngai ino ya Tamuzu ino ihanditwo murango-ini wa hekalu. Ino ihanditwo mirango-ini ya micii itu. Ino ihanditwo riingiriro-ini ria matura maitu
Ngai tuiguĩrĩre tha. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha wĩra ũyũ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga, na arĩa marũaga naguo nĩ kũninwo maninagwo magathira biũ. We wĩ Ngai. Thũ cia ũhoro ũyũ na thũ cia kĩgongona gĩkĩ no wĩra wa moko maku. Wĩgocithie na wĩra wa moko maku tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩiga harĩ tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai nĩ ngũhoya nĩ tondũ wa andũ aya maruta marĩa marutaga na kwĩrutanĩria kũrĩa merutanagĩria. Mwathani marũĩrĩre. Nĩ kũrĩ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao, nĩ kũrĩ arĩa mehokekaga na mĩhothi yao, nĩ kũrĩ arĩa mehokekaga na magongona mao. Nĩwe o mathaga tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩnoga yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa thigino yao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, biacara ciao, kũrĩa mandĩkĩtwo, ndaria kĩrathimo. Na nĩwe Ngai na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima arĩ na Ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na hinya na wega wa Ngai. Tuonane mahinda marĩa Ngai witũ ekwamũra na ihinda rĩrĩa Ngai witũ egũtũhe. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli, na rĩu tũkwambĩrĩria Ezekieli 11, rĩrĩa rĩngĩ tũgũka tũkũingĩra Ezekieli 11 tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Shalom, shalom, shalom.